Thaici andũ arĩa me China, Kenyans, mena thĩna mũingĩ mũno arĩa matũtwaraga thoko. Matirahota kũneo visa ya mwaka mũgima. Koguo no tũhoe andũ a Kenya arĩa me kũrĩa maheo thirikari na thirikari ya China, andũ arĩa matũteithagia guides arĩa a Kenyans me kũrĩa nĩ marutaga wĩra very important wa gũtwara andũ thoko. Koguo nĩ tũrahoya thirikari na thirikari ya China, andũ arĩa me kũrĩa China, Kenyans maheo visa at least ya mwaka mũgima. Nĩ maheagwo ya mwaka mũgima no rĩu mũndũ araheo ya mwaka ũmwe, ya mweri ũmwe. Koguo ĩra force wakaruta wĩra thikũ 30 ũkoya ndege ũgoka. Koguo cost of living yao nĩ yũkĩte igũrũ mũno. Na andũ acio nĩo tũtũmagĩra na nĩo matũmagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno gũkũ Kenya, andũ a biacara. Koguo nĩ tũroria. Kaũndũ kangĩ nĩ tũroria ona magĩtuĩka strict na maũndũ ma KRA mabacĩrĩre mũrĩmi mũnini. Tumenye ũrĩa tũngĩhota kũ-import indo China na mere andũ a biacara ũhoro wa standardization ino ya KEBS. Koguo nĩ tũrauga thirikari ĩthiĩ na mbere na insist indo iria genuine ciũke Kenya no magĩbacĩrĩre mũrĩmi mũnini. Mũno na thirikari gĩtũteithia nĩ ũhoro wa poison issue ya andũ arĩa marenda kũruta wĩra wa manufacturing. Tondũ indo iria nyingĩ tũgũraga thĩinĩ wa nja wa bũrũri wa Kenya no tũcithondekera gũkũ. Angĩkorwo magoti nĩ mahota kũgitha gũithio, mũndũ akahota kũrĩha macini icio atekũgio na akahota gũcirĩha na njĩra raithi, nake mũndũ akarĩa kĩndũ kĩrĩa original ti kũrĩha indo fake. Tondũ tũngĩgũithĩria magoti nĩ tũkũhota kũrĩha macini na wĩra andũ mahota kũruta wĩra mũingĩ Kenya, ona mahota kwandĩka andũ arĩa matarĩ mawĩra. Tondũ China ĩhotete kwandĩka andũ ao.